kiumia kiu kirathirire guthuguri ya share ya Safaricom irakorirwe kiguru ni kambuni imwe itoekaine ya guku bururi-ini witu wa Kenya igituma kana igicenjia mieri kana igicenjia uria gukoretwo gugithie kurerikana share ya Safaricom ikoretwo ikiharuruka nginya gukinyiria ciringi 20 gukinyiria kiumia kiu kirathirire no share iria iragurirwo kuma share milioni 4 irambatirire nginya share milioni 50 na mugwanja kirikana ati ni kuragurirwo share nyingi muno nginya ni makambuni ma guku gwitu Kenya icio cie karatathi-ini kau ka mbere no cingi citambũrũkĩtio wega karatathi-ini kau ga keri ũgĩthiĩ mũthikĩrĩria thirikari ya William Ruto nĩ ĩgũkomba ciringi trillion 3.6 thĩinĩ wa tamu yao ya mbere ririkana mũthĩ nĩ milioni ya Tuesday kwa mpesa paybill number 5668989 ũcenjania wa mbeca kana thogore ya mbeca kana thogore ya mbia euro ciringi 134 sterling pound ciringi 153 US dollar ciringi 124 na thendi ĩmwe ũguo nĩguo mbeca iracenjania nĩ ũhoro wa kũmakania na ũtarerĩgĩrĩirwo ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa Kamũkũnji nĩ handĩkĩtwo na Demwa Dune Kamũkũnji declaration mĩario ĩrĩa ĩragwetirwo nĩ mheshimiwa Odinga o kuma ahũndũka mũthenya wa ira kuma icera-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa aroiga atĩo matirakũrana thirikari ĩno ĩrĩ kuo ona matiratambũra ũhotani wa William Ruto ta mũtongoria wa gatano wa bũrũri wa Kenya na ningĩ Odinga akĩarĩria arũmĩrĩri aya aroiga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mothe mahũthĩkire mĩtambo na rekondi ciothe cia gĩthurano kĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũcio ũrathirire makorwo makĩanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũgũkora mbica yake haha akĩarĩria andũ aingĩ arĩa mareyumĩrĩtie kũmũthikĩrĩria mũthenya wa ira na hamwe na maũndũ marĩa aragwetire nĩ kuga nĩ arareganire piũ kaimana na gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo mwaka ũcio ũrathirire arauga ndarakũra na ũhotani wa Ruto na andũ arĩa angĩ othe maratungata rungu rwake ningĩ Odinga mĩario-inĩ yake nĩ aracokire arenda ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩu gĩahĩtũkire yanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ na gũthuthurio nĩ rũhonge kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra ũhoro wa ma nĩ wamenyekana rũhonge rũu kĩũmbe rũgũthuthuria nĩruo atanagweta nĩ rũrĩkũ ningĩ nĩ arenda ũhoro wĩgiĩ matanya ma Ruto ma kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ategũkuruhania andũ angĩ ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩamba kũrũgamio na ningĩ aracoka arahinyĩrĩria andũ arũmĩrĩri ake maregane na ciĩranĩro iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA hamwe namo arĩ mĩtaratara na marĩhi ma igoti marĩa aroiga nĩ makũhatĩrĩria Mũkenya no nake Ruto ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Gatũndũ ya Mũhuro itũũra-inĩ rĩa Wamwangi aroigire ihinda rĩa kũrutĩrwo mĩkana nĩ ithiru na gũtirĩ mũndũ marageithania ngeithi cia gĩcicĩng'a marute thirikari yake mahĩtia ũrĩa magĩrĩire marĩ mũng'ethanĩro arauga mũng'ethanĩro no wĩra no ũhoro wa kũmathing'ĩrĩria meke maũndũ marĩa mambĩrĩirie gwĩka o hĩndĩ ya wathani wa Moi nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda cia mũirĩtu wathiĩte nduka-inĩ ya Nakumat mũthenya ũmwe anyotie mũno akĩgũra thota wake mũthemba wa Fanta no rĩrĩa anyuaga soda ĩno nĩ akorire thĩiniĩ nĩ yarĩ na straw na kumagia hau nĩho oire ikinya kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru mũirĩtu ũgwĩtwo Catherine Wanjiru nĩ athire na agĩcoka akĩandĩka marũa agĩkiuga atĩ we nĩ akora kĩndũ gĩgwĩtwo straw thĩiniĩ wa soda ĩrĩa anyuaga na ũgĩtuĩka atĩ nĩ mambĩka cira igoti-inĩ no na igoti rĩgĩathana atĩ arĩhwo ciringi 150 no kũratuĩka atĩrĩrĩ thutha ũcio thĩiniĩ wa cira wao ona igoti rĩathanĩte Coca-Cola nĩ macokire magĩthiĩ igoti-inĩ nao na magĩtuĩka atĩ kana Nairobi Bottlers mathiĩ makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tithuĩ twĩna wĩigĩrĩki tondũ ona kũrĩa wakĩgũrire-rĩ na githĩ ti kuga ona kuo kwaya gũkorwo nĩ kwekĩrĩirwo no rĩu nĩ gũtarĩrio nao gatuĩka atĩ mũira kuma kũrĩa kambuni-inĩ ya soda-rĩ augire the process kana process area soda shuva igeragirio mutarata nigetha guthambia kweheria giko giothe ati ndungiatigireire gukire na kindu ona kimwe thiinie wa ashufa ino ni tondo wa Njiru ni akire na muira kuria agitwarite shuva ino nege kwa uthuthuria no riu ni kuratuika riu uhoro wa cira ucio ona arihitwo ni urateyaniirio ta makaruta gũcenjio kwa ũrĩa andũ marerutaga mbeca cia NHIF
handu ha mundu kiumbe mundu akarutira andu a nyumba yake mbeca kuringana na budget policy statement BPS ya mwaka wa 2023 kuratuika ati ti andu othe mangihota gukorwo makirihira andu a nyumba yao mbeca ici cia NHIF na gukerekana mutaratara ucio turathie wega uria kwagirire hari na uhoro wi hau karatathi-ini kau gakana na wathi hau kianda uria wari murugamiriri munene wa NHIF witagwo Godfrey kana Geoffrey Mwangi ni ara ciira uria wagumugumiire wa ciringi bilioni imwe turuma imwe mwisho mwisho ni arehereirio ni munene wa kana mutongoria wa thitango cia muingi mundu witagwo Nurdin Haji ni gucikora hau page 4 na mumagoti ni metikiritie mafengi gukorwo magithiĩ na mbere na gũtũrutithia mbeca makĩria tũgĩtũma mbeca andũ nĩ marohĩgĩte maratũmaga mbeca kuma akaunti-inĩ magaikia thimũ-inĩ rĩu kũrerĩkana ciira ũrĩa ũrambĩkĩtwo mbere ya mũcirithania mũgũre wa thandĩ araugire kwambe gũthikĩrĩrio ciira ũrĩa wambĩkĩtwo mbere nĩgetha mamenye ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ndingĩigĩrĩra kana ndingĩtua kana ndingĩtuithania ciira ũyũ ũrĩa wĩ hau kabere ũtakoretwo ũrĩkĩte ci hau karatathi-inĩ ga gatano tondũ ona thutha wa igoti gwathana bengi itige gũtũcanji kana gũtwĩkĩrĩra mbeca igũrũ rĩa kĩrĩa tũratũma rĩ imwe itirĩ ciatiga ci hau karatathi ga gatano tũthiĩ tũthiĩte ni nyambike ni dakora ni bara gatagati ga president wa bururi wa Kenya William Samoei Arap Ruto na mutongoria wa Azimio mundu gwitwo Raila Amolo Odinga muthenya wa ira thutha wa Raila Amolo Odinga gukorwo acokete guku bururi-ini ni arakirekereirie bombshell iria akoretwo akiuga ekurekereria igimaine na githurano kiria gekirwo mweri wa kanana tariki kenda mwaka muthiru riu ni kuragitwikire ni aroririe arumiriri a UDA matikae gutambura thirikari ya William Ruto na kiuga ate uhoro wa mawatho ni megukorwo magitwika ati ni megwikirwo mabange maundu maria o megwika kuria kwa Azimio nake William Samoei Arap Ruto arasokera ugatiriri ni ngwenda kumwira riganirwo ipio gutire handu tungitwika ati ni tukugia na ngeithi uhoro wa gutinda mugicoka na thutha ati nigetha mutumakie ri ithwe ni turamenya ni a Kenya nini muno marenda kiumbe na nyumba ciao marenda kugia iturwo na tutigwitikira karatathi ga mbere gatandatu na mugwanja kena ndeto iyo nacio ici icia uria urari hau commissioner wa hau kabere wa IBC agitariria uria kuragitwika ati mundu ugwitwo ocerera na aruna ake ana ni mari na micemanio ya thiri o hindi iyo ya ithurano igithii ungienda kunyihanyihia urito njama nduka riaga tuirio tunini maita maingi nduka riaga irio nyingi kana ukehinga maita meri muthenya ci hau karatathi ga gatatu ni uhoro wigie ugima mwega wa mwiri ndakora ciandikitwo hau nakora tuiri ena juice ingi amore kage fa fa kire na kio rucini e atere page 2 na yarauga ati horo wa airitu eri wa ukurwa miaka 26 na miaka 22 makurire makinyuaga dawa cia ARV ci hau karatathi nega keri ga kana ni watu icio cia mundu wetagwo Abdi Gulie aratarĩria ũrĩa andũ acio macemanagia kũrĩa na thiri anniversary towers ati ona he handũ hakinyire cerera agithama wobici agithiĩ wobici ĩngĩ mendaga gĩthurano gĩcokerwo gũtikanĩrĩrwo William Ruto wathiĩ hau nĩ tũkuona atĩ nĩ kũrathondekwo kamĩtĩ ya gũthura andũ arĩa megũtũrũgamĩrĩra kũrĩa gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na nĩ andũ mũgwanja ndamakora haha na nĩ maretha mũndũ rũme na mũtumia kuma kũrĩa gwa Parliamentary Service Commission PSC nĩ kuma andũ ana ici ci hau karatathi-inĩ kau ga gatano na tũtiragũtambũra tũtiratambũra thirikari yaku Raila Odinga kwĩra William Ruto nake akamũcokeria akamwĩra atĩ harĩa kamũgwanja aramwĩra atĩrĩrĩ araririe na Gĩthwaĩri hii maandamano yote wanafanya na wafanyi juu ya mwananchi.